Itũra-inĩ rĩa Limau Wajir ya itherero nĩkuo First Lady yambĩrĩirie mĩhang'o yake. Gũkũ nĩ arugũririe tabarĩra ya kũheana ngamĩra na mbũri kũrĩa ikundi inya cia atumia cigunĩkire. Aingĩ a aikari itũra-inĩ rĩrĩ nĩ makũngũĩire na njĩra nene icera rĩa First Lady rĩrĩa riuma rĩa hinahi. Tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio na ũnyitanĩri gatagatĩ ka Beyond Zero na gĩkundi kĩa Ahadi Kenya. Thutha ũcio First Lady nĩ agĩire na mũcemanio na aikari a kaunti cia Wajir, Garissa na Mandera ũrĩa ũkũharĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa atumia kĩa maendeleo ya wanawake. Akĩarĩrĩria gĩikaro gĩkĩ, First Lady nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũteithia atumia kwĩrũgamia gũkũ akĩgathĩrĩria thirikari nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa ĩigĩte ya kũhotithia atumia kwĩrũgamĩrĩra. I have come to tell you that Uhuru Kenyatta cares about us as women, our children, our families, including the elderly. He cares about all Kenyans. We know how we are included, and we are passionate about the inclusion because we always feel that we are excluded from all the other governments. And because we are included now, we want to be included more. Nĩ acokeirie aikari a gĩcigo gĩkĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa marũgamire na President Uhuru Kenyatta gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Remain committed to Uhuru Kenyatta, just as you were committed to him on August the 8th. I ask you to reconfirm your choice for Uhuru Kenyatta as your president. Oho nĩ amoririe matuĩke mabarũthi a thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩ igũrũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ona thutha wa gĩthurano bũrũri no ũgakorwo ũrũgamĩte. I have come to ask you to be peace warriors for your family, your community, and your nation, so that on October 26th, when you come out to vote for Uhuru Kenyatta as your president, no blood will be shed, no lives will be lost, and no homes destroyed. Arĩa mauma hamwe na First Lady hĩndĩ ya icera rĩrĩ nĩ gavana wa Wajir Abdurahi Ibrahim, mũikarĩri gĩtĩ wa maendeleo ya wanawake Rahab Mwikari na mwandĩki wake Elizabeth Mayeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.